Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a, na nĩ wega ngũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kamwangi, gũkũ nĩ Gatundu North, kũrĩa tũkĩte mũciĩ kwa mũndũ ũĩkaine ta Dada Sara kana Wawerũ. Ũmũthĩ akĩrĩ na kĩheo kĩrĩa aragĩkorwo akĩheo nĩ mũmbunge wa gũkũ na ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Kũrũria, na nĩ ndabahatika gũkorwo ngĩcemania na Cũgũnĩ, Cũgũnĩ wa nyina wa Njũgũna. Nyambe ngorwo ngĩaranĩria nake. Karibu sana. Yeah, asante sana. Abo tũgeithie mwĩrori no mwĩre wĩtagwo atĩa. Mweri nĩ ndakũgeithia, nĩ niĩ njĩtagwo Suguni wa Dada Sara. Yes. Cũgũnĩ wa Dada Sara rĩ, marĩtwa maku wĩtagwo atĩa? Nĩ njĩtagwo Meshak Njuguna Maina. Maina rĩu tiya baba rĩu. Haya, atĩrĩrĩ, koguo Cũgũnĩ ĩno nĩ Cũgũnĩ ya ma? Ĩĩ, ni akĩrĩ rĩtwa rĩa ma. Yeah, it's a real name. Yeah. Na ndĩiguithĩ nderwo atĩ we wĩ real brother ya Yeah, mũndũ niĩ ndĩ ũĩkaine. Brother ya Dada Sara, nĩ niĩ last born kwao. Oh, we nĩwe last born. Kũrĩ ciana, family ya ciana cigana? Kũrĩ family ya ciana 10, tũhĩĩ tũtandatũ, tũirĩtu tũna. Na othe meho? Othe meho. Yeah. Wĩ last born, wĩ wa 10? Ĩĩ, nĩ niĩ last born. Dada Sara nĩ wa kaigana? Dada Sara nĩ wa 8. 8? Yeah, Dada Koguo Sara nĩ wa mũtiganĩte kanana. na rabiri tũmĩaka tũnini we? Ĩĩ, tũmĩaka tũnini. Tũtiteanĩte mũno, no tũmĩaka tũnini. Yeah. Wow, tamba ũtarĩrie atĩrĩrĩ, Cũgũni, we wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩact na Dada Sara rĩ? Tondũ nĩ tũmuonete nĩ agĩkoretwo akĩact matukũ maingĩ, we waingĩrĩire ha? Ah, niĩ na Dada Sara rĩrĩa amenyire kĩheo gĩake nĩguo twambanĩri nake, ya nĩguo twambanĩri nake, no ngĩamba ngĩtiga nĩ ũndũ wa cukuru. Rĩu thaa ici nĩguo tiguo ndĩragĩcokereria rĩu, ya. Thaa ici nĩ ũrarĩkirie cukuru? Ĩĩ, thaa ici nĩndĩrarĩkirie cukuru, rĩu nĩ gũtwanga wĩra rĩu, ya. No nyende ũtũtarĩrie na ndagĩka 1 kana 2 hihi gathabarĩ ka Dada Sara kuma rĩrĩa ambĩrĩirie gũkorwo akĩact nginya haha Ngai amũkinyithĩtie. Hey, we gathabarĩ ti kahũthũ, o ta mũndũ akĩambia nĩ kũrĩ mĩambato na nĩ kũrĩ mĩikũrũko. Rĩrĩa Dada Sara ambirie wĩra ũyũ rĩ, maũndũ nĩ maingĩ mokire, maingĩ marĩ mũru about negative words. Ta rĩu ona tũgĩshoot video nĩ kuga mũndũ akiuga, "Ah, hiyo video si poa, kwenye tunashutia si poa," maũndũ ta mau, na maũndũ ta mau nĩ mangĩatũcokirie thutha nginya hakinya handũ niĩ nake tukiuga nĩ twa give up. But one of my sister etagwo Arĩ agĩtwarĩria na ũndũ ũcio ũgĩũka mwega, rĩu tũgĩthiĩ na mbere na wĩra rĩu nginya haha tũkinyĩte. Yeah. So at some point ona mũndũ ũĩkaine ta wa Cũgũnĩ kana Dada Sara anakua ngoro? Ya, nĩ arĩa akua ngoro, ya ti ũndũ mũhũthũ, tondũ nona rĩu ciugo nĩ ciũkaga, sharp words cioka ũgaikĩrio, na rĩngĩ nĩ ũkũrĩo direct na indirect. Rĩu oro ciugo icio nona rĩu nĩ cigũgũcokia thutha, no nĩ ũndũ kĩndũ twĩtaga confidence na Mwathani nĩkĩo rĩu tũkinyĩte handũ haha ũguo, yeah. Wow, at some point nĩ ũkoraga Dada Sara nĩ trend na maũndũ mega, rĩngĩ nĩ trend na maũndũ moru marĩa makoragwo nĩmo maingĩ mũno mũno makĩria. Hihi anoka mũciĩ agacoka kwĩ mamu wanyu, tondũ nĩ tuonaga your mom is so supportive, by the way, akamwĩra, "Eh, niĩ mami haha ũguo nĩ ndĩraigua ta ngũtigana na ũhoro ũyũ, ona angĩkorwo nĩ ngĩte rĩtwa." Anakinya handũ ũkona ta aracoka na mũciĩ akaiga he kidogo nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩ na njĩra njũru, of which maũndũ maingĩ matikoragwo me mama, anacoka na mũciĩ akaiga kidogo nĩ ngũcoka na thĩ? Aca, ngwĩciria ndarauga ũguo, tondũ maingĩ situation ta ĩyo ĩngĩũka nĩ kũnyitana tũkahoya tũgeta Mwathani ũndũ goka wagĩrĩte, tondũ rĩu nona mũndũ agĩtherema maũndũ maingĩ nĩ mokaga. Yeah, true. Na a lot of them, they are negative. Rĩu nĩkĩo rĩu ona angĩũka ona mũciĩ maingĩ nĩ oke na good news, yeah. Wow. Dada Sara aaktaga eta mũtumia na nĩ atwĩraga aktaga kũringana na ũrĩa maybe African parents makoragwo kana atumia, kana ona ta rĩngĩ rĩmwe nĩ wĩiguaga akiuga mami witũ nĩwe wekaga ũũ, nĩ atwĩraga ũũ, na agakorwo akĩarĩrĩria maũndũ mothe me ma kana akĩact eta mũtumia. Hihi rĩrĩa ambĩrĩirie ũguo, ngĩgũcokia na thutha rĩ, aciari na famĩlĩ na arĩa mũciaranĩirwo rĩ, matĩkire ũndũ ũyũ hana atĩa? Hey, ũndũ ũyũ warĩ negative, tondũ ona rĩrĩa ambiri gwĩkĩra nguo ici, nĩ ũngĩaiguire mũndũ oiga athiĩ akunyĩre mam, because rĩngĩ nĩ twehithaga tũgĩthiĩ gũcuti, because my parents moyaga ĩ ũndũ negative tũtekũmenya nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wake. No rĩrĩa okire akũrĩte, rĩrĩa okire akũrĩte, rĩrĩa okire okĩrĩte, nĩguo aciari monire wa anga haha hena kaũndũ. Ona ithuĩ twĩ ta family nĩ tuoyaga it's like negative, no niĩ twakinya handũ tũkomanĩrĩria tũkenana atĩrĩrĩ, even if no ũkorwo nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ waku tũtekũmenya, na mũthenya ũmwe nĩ kĩeyumĩria, rĩu nĩkĩo na thaa ici ahana ũguo, yeah. Tũkĩrĩkĩrĩria, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ Dada Sara ona harĩ inyuĩ aciari, inyuĩ no arĩa mũciaranĩirwo nake. Okay, what are you expecting, kana mũraigua atĩa thĩinĩ wa ngoro cianyu kuona atĩ kahĩĩ kanyu ka watwĩra nĩ eighth born? Yeah. Gũkorwo atĩ nĩ ahotete gũkorwo agĩcokanĩria andũ aingĩ, mũmbunge wa gũkũ, andũ mena igweta bũrũri-inĩ, magakinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩanyu. He ũndũ wa mbere harĩ niĩ nĩ ndĩraigua nona mũno, yani nona nĩ that anxiety kũigua Oh, wega. Nona. Ĩĩ, nĩyo twĩtaga nona. Oh, Nĩ ndĩraigua nona mũno tondũ wa rĩrĩ, ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida, na andũ ta acio othe mokĩte, ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Rĩu rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa this far, because ti ũndũ ona ithuĩ tũ expectagi. Yeah, ti ũndũ ona ithuĩ tũ expectagi. Tũgacokeria andũ othe ngatho, nginya arĩa mokĩte ona arĩa maratwĩrorera othe, tũkamacokeria ngatho tondũ tiga nĩo matũtingĩrĩ handũ ta haha. Yeah. Wow, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩenda gũtũmĩra kũrĩ dada Sarah is your brother na mũndũ mũrutanagithia nake wĩra? Dada Sarah, ũndũ wa mbere ingĩmwĩra nĩ ndĩmwendete mũno ndĩ ta brother yake, na ũndũ wa mbere ndĩmwĩre nĩ thank you nĩ harĩa andutĩte, na ingĩmwĩra tũthiĩ na mbere na wĩra na tũtikarore thutha harĩa, yani tũtigathikĩrĩria those negative words, no tũthiĩ na mbere na mũno kũririkana mahoya. Yeah. Wow. Ũtanaingĩra rĩu, kĩũria kĩa mũico biũ. Kĩa mũico. Ũtanaingĩra thĩinĩ wa acting we rĩ, nĩ warĩ na passion ĩyo kana no harĩa wonire your brother maybe nĩ araneed mũndũ angĩ ati eta mwana wake, kana onawe nĩ warĩ na passion ĩyo? Yeah, nĩ ndarĩ na passion tondũ ũndũ wa mbere niĩ nĩ ndendete mũndũ wĩtagwo Waedu mũno. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ nyendete Waedu mũno. Waedu. Yeah, Mama Edu original. Mũndũ ũcio nĩ aheaga a lot of courage, na rĩu rĩrĩa dada Sarah anjĩrire no nyende tũcuti nake rĩ, ndiugire about a negative tondũ no ndamenyaga atĩrĩrĩ, in fact no hote kaũndũ. Tũgĩthiĩ twambĩtie o kahora o kahora kahora kahora, rĩu nginya gũgĩkinya nĩ ndatuĩka ndĩ mtoto wake. Yeah. Wow, rĩu nĩ warĩkirie cukuru? Ĩ, niĩ cukuru nĩ ndarĩkirie rĩu. Yeah. Rĩu nĩ kũhũra wĩra wĩra. Rĩu nĩ kũhũra wĩra hatarĩ na ithako rĩu. Yeah. Wow, asante sana mũndũ gwĩtwo Cũgũnĩ, nĩ twakena mũno nĩ kwaranĩria nawe, na congratulation kũrĩ we na mamu wanyu dada Sarah wa Cũgũnĩ. It sound by the way nini ũkĩmwĩta your mom, but anyway, congratulations, and ndĩramenya gĩkĩ no kĩambĩrĩria, no mũgũthiĩ haraya. Yes, mwĩrori ũcio ũĩkaine ta Cũgũnĩ kana kahĩĩ ka wa Njũgũna kana ka dada Sarah, na ũrĩa tũramenyithio nĩ real brother yake, na ũrĩa o mũthenya wa ũmũthĩ magĩũkĩte nĩgetha gũkorwo magĩkũngũĩra ũhotani wake rĩrĩ aroka gũkorwo agĩtũngio akĩheo gĩa ciringi 1 mirioni nĩ mũmbunge wake ũrĩa ũĩkaine ta kũrĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, asanteni sana.